Yo, that's a boy. Thursday arita TBT ni muthenya ukoragwo wa gukungwira matuko maria makiri mahatukangu akiri na mbica ino ya Samido na mutumia wake reke njuga mutumia wake Indi Ndiritu iria iragitrend muno ria wa Facebook thutha wa gukirekererio haria andu magikiuga Samido hindi iyo akiri innocent muno angi magakiuga hihi wendo agicikite gugicika matingi agitiganire maoni makorwo me maingi muno ngwenda nguthomere maoni me haha ma mundu ugwitwo Susan Wadelisu kagatiri where was Nyamu these days agicokerio haha aramwira atiriri ndiramwira kaingi thina niguo utuaga mundu mwihokeku anyita mbeca niguo ukamenya mutiari mahatha agicokerio na njira njega muno haria amu mbeca koria mani cikoragwo cigicenjia andu muno mentally ungegwitwo haha David gitaga kauga atiriri Indi was still bigger than maoni make mari hari uguo no acokiria kirwo hihi ni mwiri wake tondu Indi iko munoru Mary kauga atiriri riria wendo utari mugae niguo gwakihanaga ũũ ungegwitwo Lore K kauga true lover never dies no magagicoka no one day one time Morino wake akaga atiriri kwani Samido ameboekaje akiuria haria Faith Wangari akaga atiriri kumbe Samido alikuwa innocent those days haja kosea ata pat shikoka atiriri hapo Samido alikuwa na kichwa mzuri ndio ndagethokite no ni maundu makirekereirie na thutha wa TBT picture yake na muda wake Indi Ndiritu maoni makuhi ni mariko comment there below remember to share